kena muno maitho makwa ni makerorera uria nderirwo nikeonera irekaniro ciothe nikainga cia andu aria athingu mature na thayu ng'ano-inĩ ciao ihurũkĩte. Twatĩa rĩtwa rĩaku we Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Twambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtheru na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Twarĩgoca tondũ gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩu mũthamaki mwega. Tũkĩhoya kĩambĩrĩria kĩega mũthamaki ũrĩ riri. Nĩ ithuĩ ndungata ciaku cia andũ a nja tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. O gĩkĩ gĩtanĩtio nawe thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Tũgĩkwĩra mũthamaki mwega ona tũgĩkĩenda gũkũmenyithia kĩgongona kĩa matu-inĩ. No twĩrirĩirie gũtwarana nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ na atumia. Ngai wa ngai ciothe twĩ mbere-inĩ yaku nĩ tondũ ũrĩa ũgũtũruta nĩ twĩharĩirie kũrutĩka Mwathani. Ũrĩa ũrĩtwatha nĩ twĩharĩirie gwathĩka Mwathani. Watũtũma nĩ twĩharĩirie gũthiĩ mũthĩnjĩri mwega. Twĩharĩrĩirie maũndũ mothe thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thayũ. Twagĩcokeria rĩtwa rĩaku ngatho nĩ gũtũmenyerera kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩganĩte. Ihinda o ta rĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũkĩona ũhoti waku mũingĩ thĩinĩ wa maroho maitũ na meciria maitũ. Ona rĩu nĩ twakwĩrekereria maũndũ-inĩ mothe mũthamaki. Nĩ igũrũ rĩa iritũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ona arĩa baba witũ maratwĩrorera mũthamaki. Ona arĩa marathikĩrĩria mũthamaki wa thayũ. Ohithania ngoro citũ na wendo waku na tha ciaku na thayũ waku. Mũthamaki wa thayũ rekererio thamaki wa igũrũ ũtuĩke wa gũtũthamakĩra. Na wona weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera. Na ithuĩ kĩrathimo twĩgwatĩre mũthĩnjĩri mũnene. Twakĩneana na kũrĩ we ũtũhũthĩre o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Mwathani. Twaneana na kũrĩ we baba nĩ tondũ wa wĩra waku Mwathani. We nĩwe ũrutaga ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa ũcirĩire kuohora mũthamaki wa thayũ. Ĩtĩkĩra kũmohora mũthamaki wa thayũ. Ona arĩa ũcirĩire kũhonia mũthĩnjĩri mũnene. Ĩtĩkĩra kũmahonia baba kũhĩtũkĩra mĩgambo itũ mũthĩnjĩri mwega. Twagũcokeria ngatho na twakwĩnyihĩria na twakwambararia. Twaneana wĩra ũyũ moko-inĩ maku Mwathani. Tũkĩririkanaga ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ wega baba tondũ nĩwe ũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ Mwathani. Na ithuĩ agatwĩhokera mũthenya wa Sunday kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi mũthĩnjĩri mwega. Mũhotanĩre no mũkinyĩrie we kwĩrirĩria kwa ngoro yake. Ũmũtware mbere mwaka ũyũ mũthamaki mwega baba kũringana na ũrĩa arenda gũgũtungatĩra. Na wona weka ũguo ngumo na ũgooci igũcokerere. Tweneana na kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ baba. Rwĩmbo rũngĩinwo kiugo kĩngĩario mahoya mangĩhoywo. Mothe twamaneana na kũrĩ we. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri witũ. Niĩ ndĩ mwega. Ndungata cia Ngai iria twĩ nacio nĩ ega. Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha na agatũmenyerera agacoka gũtũkinyia hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba yake na thĩinĩ wa kĩgongona gĩake. Nawe nĩ njũĩ mũmenyerere. Ngai nĩ akwarahũra na wetĩkĩra kwarahũra mũrata. Mwĩre thaa cia kanitha nĩ ikinyire. Mũrukaruke mwarahũre ongoro mũtirĩ hakuhĩ mũhũrĩre thimũ. Mwĩre thaa cia kanitha nĩ ikinyire ngengere ya kanitha no ĩragamba. Oke tũtwarane tũtirĩ acerere. Na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Tondũ no atwĩhokera mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa wĩra wake. Na merirĩria ma ngoro citũ nĩ atwĩhokere wĩra wake nĩ tũkũmũtungatĩra kũringana na ũrĩa egũtwatha na ũrĩa ekwenda. Hallelujah. Kĩoe Biblia yaku mũrata wa Ngai. Twambĩrĩrie na kiugo kĩa Ngai
tondu kiugo kia Ngai nikio gituragia mundu muoyo, na kiugo kia Ngai nikio githondekagira mundu mahoya nigetha mundu akagaga guthie mbere-ini ya Ngai na inegene kana na matuhuhu. No ungituika muthomi wa kiugo kia Ngai, urithiaga mbere-ini yake ukamwiraga, Mwathani, kuringana na kiugo giaku hana nikiugite ona nona nona, njukite mbere-ini yaku ngikuhoya, kana njukite mbere-ini yaku ngiguthaitha, kana njukite mbere-ini yaku ngiguthathaia, kana njukite mbere-ini yaku ngikugoca, ukagweta kiugo kia Ngai, na hindi iyo ni uhoyaga kuringana na kwenda kwa Ngai. Na wahoya kuringana na kwenda kwa Ngai, Ngai ni ahingagia na ni acokagia mahoya. No ringi ni tuona gata mahoya maga gucokio, tondu ringi tuthiaga na inegene kana tugathie na mwiro witu. No ungimenyera guthomaga kiugo kia Ngai, ndugate beba mahoya-ini, urithiaga mbere-ini yake na kwenda gwake. Na kuoguo ni tuoe Biblia citu na tuhumburie maandiko thiini wa Thaburi ya 41, Zaburi 41, Psalms 41, Thaburi. Hallelujah. Nitwakinya hau ndungata cia Ngai, tutikariganirwo ni guthie tugiukiragia arata aitu nigetha tunyitanire thiini wa kanitha wa rucini wa mahoya na atumia na Bishop John Githiri. Hallelujah. Na wewe hakuhi na shosho kana guka aria mathikagiriria muthenya wa rucini na ni warahukite, muhingurire caravation yake. Icio nicio irio iria imuigaga wiki ngima, muhingurire nigetha athikiririe, tutwarane twi hamwe na Ngai ni egukurathima. Maandiko marathie na mbere makoiga atiriri, muraini wa mbere ni nguthoma. Gukenari ni uria ucayagira mundu uria utari hinya, onake ri muthenya wa uru Jehova no akamuhatura. Hallelujah. Haha maandiko ni mambiriria wega, na ningenagira Ngai ni tondu wa maandiko maria mothe mambagiriria na kuga gukena, ni tondu gikeno kia Ngai nikiigaga mundu na riri wiho. Gikeno kia Ngai nigitwaraga mundu ugakoragwo wina gikeno kia mwanya, na ringi nduramenya gikeno giki kiimire naku. Maandiko matwira gukena ni mundu uria ucayagira mundu uria utari hinya, onake ri muthenya wa uru Jehova no akamuhatura. Koguo hindi ria muthenya wa uru ukangorerera kana ugukorerere, tondu ithuothe turi andu na tumbitwo ni Ngai, kwina mahinda ma wega na mahinda ma uru. Hindi ria muthenya wa uru ugagukorerera, Jehova no agakuhatura. Gucaira mundu utari na hinya ni atia? Hallelujah. Ni kuri mundu wina hinya wa undu o wothe, na ni kuri mundu utari na hinya wa kuhota guthoma kiugo kia Ngai. Gukena ni uria ucayagira mundu uria utari na hinya. Hindi ria wona mundu ndari na hinya wa guthoma kiugo kia Ngai, kana mundu ndari na hinya wa kugerera njira-ini cia Ngai, tiga kumuthinikania, tiga kumumena, tiga kumuikania. Mucaire no muonererie uria mundu ekaga. Mwiraga oya Biblia uthome maandiko, na wakorwo ndurahota guthoma kana ndurataukirwo, thie nyumba-ini ya Ngai, na wona gwathomwo kiugo wainuka cokaga ugacokera maandiko macio.
umuonererie njira ugacaya nake tondu ndari na hinya ucio wa guthoma kiugo kia Ngai, ona ndari na hinya ucio wa gucaririria Ngai, ona ndari na hinya ucio wa guthi thiini wa nyumba ya Ngai. Wacaya na mundu ta ucio utari na hinya, hindi yaku ya kuhatikwo Jehova no agakuhatura riria muthenya wa uru ugagukorerera. Kau ni kaundu kanini muno mundu agikona kana agigeciria, no riria maandiko matwira gukena ni uria ucayaga no uria utari na hinya. Na haha ngiuga mundu uria utari na hinya, hinya ni wa mithemba mingi, tondu mundu no akorwo atari na hinya ringi ekirumia-ini arwarite, mundu akorwo atari na hinya ahatikitwo ni thina muna, na ni ui gucaya kuria ungicaya nake ni kumuonereria njira na kumwira ungigera haha ungiumagara uthii ucarie muthinjiri Ngai na umuthomere maandiko umwire kahoro horeirie ucaye nake utekunoga no teguthethuka. Mundu ucio ateithika, ona riria uru ugagukora Jehova no agakuhatura. Kwoguo uyu reke okorwo wi mwaka wa gucaya na aria matari na hinya. Na haha ngiuga uhoro wa gucaya na aria matari na hinya ni tari uguo mahinda-ini maya ni kiambiriria-ini kia maundu, na ringi Ngai no egwathana kuhitukira ndungata yake twirwo ni ihinda ria mahoya. Hindi ya mahoya tukoragwo tugicaya na aria matari na hinya, tondu ni kuri mundu ukoragwo endete kuhoya no ndari hinya ucio wa kuhoya. Kweranwo ni ihinda ria mahoya, we nawe ukamenya nie ndikuhoya, reke kwina aria mahoyaga. Aca caya na aria matari na hinya. Kwagwetwo uhoro wa kwambiriria mahoya, itikira nawe mwaka uyu ndugatigirirwo, wambaniririe na mahoya, tuthie na mbere nigetha tucaye na aria matari na hinya. Bururi witu ni urabatara hinya wa mwanya, kwoguo gukena ni uria ucayaga no uria utari na hinya. Haleluya! Micii itu ni rabatara hinya wa mwanya, reke itwitikire gucaya na aria matari na hinya. Maundu-ini maingi maria marabatarania hinya wa Ngai, gukena ni uria ucayaga na aria matari na hinya, ni gukorwo muthenya wa kuhatikwo Jehova ni agakuhatura. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri muraini wa keri, Jehova ni ari kumenyagirira, ni ari mumenyagirira, amuturie muoyo aikare, amuturie muoyo aikare murathime bururi-ini. Haleluya! Mundu ucio twerwo Jehova ni ari mumenyagirira, amuturie muoyo aikare murathime bururi-ini. Haleluya! No undu tu wa gucaya na mundu uria utari na hinya, hindi yaku ya kuhatikwo Jehova agakuhatura wakorererwo ni uru. Na haha muraini wa keri maandiko makaiga Jehova ni ari mumenyagirira, amuturie muoyo aikare murathime bururi-ini. Haleluya! Ucio ni uhoro mwega atia gukorwo mundu murathime bururi-ini, na ni undu munini muno tu gucaya na aria matari na hinya. Kuri ihoya tuhoyaga thiini wa nyumba ya Ngai riria rikoragwo thiini wa ndari, ati Jehova arokurathima na akumenyagirire, Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyirie wega wake, Jehova aragutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Haleluya! Na hau ni ndungata ya Ngai yeragwo uria irirathimaga ciana cia Ngai. Na haha naho kutukucaya na mundu uria utari na hinya, maandiko matwira Jehova ni ari mumenyagirira na atume aikare murathime bururi-ini. Undu ucio niguo tureririria makiria ma muno kiambiriria-ini kia mwaka uyu, nigetha
goikara tuli arathime bururi-ini undu ucio ututware utukinyie nginya kuria ngoro citu cireririria kana nginya muthia wa mwaka uyu o tukiugaga Jesu ni mwathani na goikara we murathime bururi-ini goikara we mumenyerere bururi-ini ni gukoragwo hindi ciothe nduranyihanyihirwo ni uhoro wa Ngai rwimbo rwa Ngai rwagia thiini waku ruria ekirire thiini waku o mbere o thi tanombwo rwimbo ruu rutikuraga na rutinyihanyihaga kuga Jesu ni mwathani nduraiga Jesu ni mwathani December tondu kwina migate na nyama na masoda maingi na makeki maingi gwakinya January tondu hari ona kamwambato ni tondu wa ciana cukuru ukanjia kuga ati reke nyambe ndigane na honokio thaa ici tondu ciana igũikara mucii. Haleluya. Jesu kana Ngai akurathima na akumenyerera uikare we murathime bururi-ini ndurimenyaga January na December maundu mothe urionaga mahanaine na maiganaine. Haleluya. Ndungata cia Ngai January ina kamwambato ona tariu kuri o mundu uraiga na ndire ndiracokia mwana cukuru eterera Ngai tondu gucaya na mundu uria utari na hinya Jehova ari kumenyagirira na akurathime uikare we murathime bururi-ini na warathimwo Jehova gukurathima nio ciana ciaku iguthoma naki ni tondu githomo gitire moko-ini ma mundu githomo kina Ngai na Ngai ucio niwe witikitie niwe uratungatira na niwe urarutira wira na ni egutuma uikare we murathime bururi-ini. Koguo ndungata cia Ngai tutigakue ngoro ona uri utacokete cukuru no egucoka ona uri utaiganitie indo no cikuigana tondu Ngai ni mwihokeku na ni mutheru egutema njira na no ukumiona maitho no mekuhinguka no mekuona njira iyo nawe ni ukumenya ati kona ni Jehova uri hamwe nawe. Maandiko magathie na mbere makoiga atiri weri ndukana munenganire mwiriririo-ini wa thu ciake weri ndukana munenganire mwiriririo-ini wa thu ciake tondu mundu uria murathime no uria ureka maundu mau Jehova ararikia gwathana Ngai ndangimunenganira mwiriririo-ini wa thu tondu thu hindi ciothe ikoragwo o ikienda kuruta wega-ini wa Ngai. Riu ukiraga tene Sunday na niguo thiku yaku ya kuhuruka ni uria utindite na mahiurania wiki ngima ukiraga tene ati riu nigetha uigue mahoya ma rucini ugokira tene ai onayo ngikihoera ningi urokiria tene ki ugicoka umarore ringi. Haleluya. Thu cia mundu mwiriririo wa thu ni gukunina ndukae gutwarana na Ngai nigetha ukorwo tondu haha tuona mundu murathime bururi-ini opposite ya kurathimwo ni kurumwo nigetha monanagiririe uyu ni mwamure na ndeyui uyu aturaga iga ni muhonoki na ndeyui atiganire na Ngai tarore uria riu ahana mundu murume ona ni murume ni arumirwo ni horo wake mundu erigwo ri. Haleluya. Mwiriririo wa thu na thu iria nene muno makiria thu ya mbere ni mundu we mwenyewe tondu thu mwiri ugutwaragiriria na kuria utangienda meciria magutwaragiriria na kuria kwa naihenya gu trespass ndukwenda kugera njira iria yagiriire urenda kugera njira ya shortcut. Thu ya mbere niwe tunyukithanagia mundu na Ngai wehe mweke thiini waku wahe meciria maku mweke magakorwo makiapia metho yaku magacoka nayo uria muriganitie na maandiko ni matwiraga wega no uri ukomaga githuri-ini iguru giaku
theine wa maandiko ma Mika ndukamwihoke ni tondu ona Ngai araika ndamehokaga onaga ta mahitagia nikio atari mundu ari amenyithia uhoro wa gucoka kwa muru wa mundu. Haleluya. Nayo thu mundu uria muriganitie akambia akaiga uyu na uyu ri ni murathime, moko make ni marathime, uyu ni ari kirathimo, hari athie ona ngoro homite taki athiaga hagatherema na maundu mega makonekana, agakorwo ari thu ya mbere kwanjia gugukirira tondu mundu wi haraihu nawe ndangimenya wina kindu thiini waku. Kwoguo Ngai ndangitikira gukunenganira mwiriririo-ini wa thu ciaku tondu thu ikoragwo ikienda uranwo na Ngai. Ndukanagwete Ngai, ndukanagwete Jesu Kristo, ndukanarute magongona maria magiriire, ndukanahoe Ngai kana kumuthaitha, ndukaneke undu ona umwe ukora uria ukonainie na Ngai uria ukumbite, ndukaneke undu ona umwe mwega thiini wa nyumba ya Ngai. Thu uguo niguo ikoragwo cikiririria, niguo ikung'aurania icoke cianjie guguthekerera. Na kwoguo Jehova ni tondu wa gucayana aria matari na hinya ndari kunenganira mwiriririo-ini wa thu ciaku. Haleluya. Maandiko magathie na mbere makaiga atiri ekirumia-ini arigoetio ni murimu, Jehova ni ari mutiragirira weri uguo akomete arwarite ni umugaruranagiria ukamuhonia. Haleluya. Ona ndagika teno tondu ni kuri mundu wendete Ngai no hoyaga Ngai na muhonoki na mwitikia wa Ngai, ucayaga na aria matari na hinya. Jehova hindi ta ihinda ta riri akorwo wikirumia-ini urigoete ni murimu, maandiko ni matwira wega muno Jehova ni ari mutiragirira. Ona we wikirumia-ini ihinda riri na ithaa riri, ciugo ici irogutirira tondu ni Jehova uratiranirira. Uhonio ugie nawe hau kirumia-ini kia uriri uri, hau urathikiriria uri, uhonio wa Ngai ukorwo wi nawe. Na andiko makoiga atiri weri uguo akomete arwarite ni umugaruranagiria ukamuhonia. Koguo ndugutura hau wi murwaru, Jehova ni agaruranagia na agakuhonia, agakugaruraniria murimu na uhonio, ugatuika wa kuhonio. No menye kiugo kia Ngai nikio kina uhonio, kiugo kia Ngai kina maundu mothe ni tondu ni gituragia mundu muoyo, ugokira ukiritio ni utiririri wa Ngai ona hinya wa Ngai, ukagaruranirio toria maandiko thiini wa Danieli moigaga ati Ngai we mwenyewe niwe ugaruranagia mahinda na imera. Haleluya. Arokugaruraniria murimu na uhonio ni tondu ni kiugo giake giatwira. Na to kurwara mwiri ni tondu no kuri urigoetio ni meciria, akaiga riu uyu muthuri wakwa no kunyua ndareciria Januari ni kinyire ciana icokio cukuru, ugakora nginya ni urwarire meciria, ugiciria horo wa muthuri uria aranyua ukarwara. Ehera kirumia-ini kiu kia meciria, tiga kumwiciria, ira Ngai akugaruranirie mahinda, ateme njira ya guthomithia ciana ciaku, na Ngai we mwenyewe agarurania mahinda. Muthuri ucio ti meciria maku makumurakarira megutuma atige ambie kurihira ciana, ni Ngai ukugarurania mahinda akugaruranirie ni tondu uria mwihokete, nake aingire thiini wa muthuri ucio one ni abatie ni guthomithia ciana. Rekei tutige kurigoya ni mirimu ya kwiigirira ya gwiciria tondu gutiri undu turihota gwika. Uria riua rirokaga haria rucini tutirigarura ati gutuike ritikuroka. Ni kaba guthaitha Ngai na gucokerera Ngai, ni kaba kuhoya Ngai, ni kaba gwetana na iguru, na wetana na iguru maundu mega ni mekikaga tondu Ngai ndatiganagiria wira wa moko make.
Koguo tiga gwetekera kurigoywo ni meciria ugage ndiraturwo ni haha ndina asas ndiraturwo mahinde magatura maguru magatura maitho magatura mutwe gatura hatire handu hataratura na ti kurwara we murwaru ni meciria magukirukite maandiko theini wa Isaia 26 verse 3 ati andu aria Jehova atumite meciria make makinderi meciria mao makinderie hariwe. Hallelujah. Etikira meciria maku makinderie hari Ngai matuo mugwate wa Jesu Kristo nigetha murimo ucio winaguo ugaruranirio ni Ngai we mwenyewe. Maundu maria urona ta matangihoteka umenye na witikie na ma ati ni mekuhoteka tondu ni kiugo kia Ngai kiratwira Ngai ni woragarurania maundu macio agakugaruraniria murimo wa kwaga mbeca ucio ni murimo moru muno. Murimo wa ngaragu ucio ni murimo moru muno. Hau urigoeire ni tondu wa mirimo ya mithemba gutira makania murimo uyu ureita ki etekia umuthi etekia mathaa maya etekia mahinda maya ati Ngai ni agaruranagia akagarurania murimo akarekereria uhonio ukarikia kwigwatira kiria ureririria wi mbere-ini ya Ngai. Muraini wa kana nie hakwa haleluya nie hakwa njugite oi Jehova njugite o Jehova nginyeria wega waku nie hakwa njugite o Jehova nginyeria wega waku onia muoyo wakwa amu ningwihitie. Haleluya. Rekei twiriririe gukinyerio wega wa Ngai ni Ngai. Nginyeria wega waku honia muoyo wakwa amu ningwihitie. Haleluya. Ngwihitie na kwaga gucaya na aria matari hinya. Honia muoyo wakwa hakwa njugite o Jehova nginyeria wega waku amu ningwihitie. Haleluya. Na mundu amenya mahetia make athie hari baba kana hari ithe amwira ningwihitie. Haleluya. Ngai ni ari tha nyingi na ni ohagira mundu na muturire ni akugaruranagiria maundu ukenyitira kiria ukwiriragiria. Thu ciakwa nisi jaragirira ikiuragia atiri ari gikuari ritwa riake ritome. Haleluya. Kiuria giki gikoragwo gwithu menya wega we hindiria uranyita mathani ma Ngai ukenda gutwarana na mono kamahingia ukaigua gukiranwo mutigeke mutikarute mutigathi kanitha mutigatware ciana ikayukio mutigeke. Haleluya. Ukahinga matu kera Ngai akuhingire matu ukaga kuigua tondu thu ciaku ikoragwo ikiurania na kiuria giki ari gikuari nigetha ritwa riake ritome. Haleluya. We ukoragwo withireti hindi ria uretigira Ngai na urenda Ngai ukoragwo wi kindu gia kuguoyohania hari thu yaku tondu ni umenyekaga wega waga gukua mithaiga yake ndikuruta wira waga gukua mihianano yake ni guthata waga gukua uhoi wothe wa Ngai ng'eni ni ukwaga kiene nikio moranagia kiuria giki ari gikuari nigetha ritwa riake ritome. Na ithue tondu twi mbere-ini ya Ngai na twi nja-ini cia Ngai tutigetikire kiguoyohanio ona kimwe mwaka-ini uyu gwakinya ni mahoya ma rucini we watuika niwe uroka mahoya ma rucini tiga kuringiririo ukana kwiyendera ukimenyaga ati kiuria giki thu no ciuragia koguo mangiona handu ha gukuninira nigetha ritwa riaku ritome ndukanaiguike ringi
otungata uyu otungataga ndukanonekane ringi inegene riri rokaga kumanegenera rucini ndukana manegenere ringi mahoya mari hoyaga magakinyirira Ngai makahotomia mawira mao matige kuonekana ri makoragwo makiurio gakuari nigetha ritwa riaku ritome nawe ihinda riri na ithaa riri ni kugucia thogithi ni tondu wa andu aitu na bururi witu na kuga ritwa ritigutoma ni guthie na mbere tuhunjie injiri ya Jesu ginya Jesu agire kanitha twarie ta tutakaria rucio tuhoe ta tutakahoya rucio toinere Ngai ta tutakaina rucio ginya nyimbo iria ihanite ni ikorite thiini witu igie na mugambo wina cama na mugambo mweru tuthathaie Ngai ta tutakamuthathaia rucio ni tondu maroria urikua riritwa ritome na ithue tutigukua niguo mandiko moigaga thiini wa Thaburi ati nie ndigukua ni gutura muoyo nigetha ngocithagie Ngai na mawiko maria arinjikagira koguo mawiko maria Ngai arikaga mawiko maria Ngai agwika mwaka uyu wi wothe mawiko macio maritumaga Ngai agocwo ritwa ritigutoma ni guthie na mbere rigiciaranaga na rigiciaragira Ngai maciaro o thiini wa nyumba yake maciaro maria maringaine na kwirira kei twende gwika wega tutoragie mauru kei twende gukuhagiriria Ngai nake ciiraniro ciake iria rithiaga gitwiragira o muthenya ni turicinyitaga na ni turicionaga na ni turitumaga wira wa Ngai uthie na mbere akirugama guo kuria kana ni kuri na muira ugakorwo ri umwe wa kurugama ukauga tondu riria tuokire thiini wa nyumba ya Ngai tuokire tugikora aira na ithuĩ tugituika amwe aira twakora thuri tugituika thuri twakora ciana tugituika ciana haleluya niguo muini wa rwimbo arikirie gutwira mandiko magathie na mbere makoiga atiri umwe wao oka kundora ekwaria o uhoro uria utari guo haleluya umwe wa thu oka kundora tondu thu ni ikoragwo ikariko ni ikoragwo na gatutu ni meranaga weri nie ndathie ne kumenya tondu nio ndimwendete we tondu thiko ici ni ndirona mugitwarana wega ni arakugweta muno ri tathio kamurore umwe wao oka kundora twaraniria athiaga na ndeto iria itari cio aragia o uhoro uria utari guo athiaga akaiga ucio tondu muramuona hau hatire we nawe turamung'oa kiriu ndegutureherera ithuĩ tukunyitana ritwa riake no rigutoma haleluya ung'eng'anaga na kindu tangihota kung'eng'ana na kio tuoririo haha muthenya wa Sunday ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire na Ngai akurathime haria uri tukiurio atiriri tukirwo ithuothe mundu atamburukie guoko anyite ruhuho tondu ruhuho rukoragwo kuo ititiganaga na riera tukirwo mundu ni arehe ruhuho ruria anyitite gugikorwo gutire mundu uhotete kunyita ruhuho oguo noroguo utangihota kunyita mundu wethureirwo ni Ngai oguo noroguo utangihota gutomia ritwa ria uria wethureirwo ni Ngai otorio utangihota gukumbatiria maguta matweku oguo noroguo tondu wanyita maguta matweku mamnyororokagira ciara-ini magaitika otorio utangihota gukumbatiria ruhuho oguo noroguo utangihota gukumbatiria kunyita kana gutuma ritwa ria mundu ucio ritome haleluya mandiko magathie na mbere makoiga atiri muraini wa gatano wa gatandatu B ngoro yake no guthumba irethumbira waganu acoka kumagara niguo athiaga kumemerekia haleluya ndeto iria itari guo
akamemerekia akero yo ciagathie nake akongerera cumbe igathie uguo nginya igakinyirira twana ndeto no kwario pastor cio na tondu murona rucini akirokithia hau mahoya arekara twarithia kanithona aga umwe wao uri orathumba muno akamenya ici no nginya imenywo ni muthikabu akahuraga nginya thimu ithathatu thimu nyingi muno cia kumenereria na kugeria gutomithia wira wa Ngai murata wa Ngai cokerera Ngai gutomithia kana kumemerekia ndeto iria itari guo itinge guteithia na itiri kiguni na ndeko makoiga atiri muraini wa mugwanja andu acio othe athuri ni kuhehana mahehanaga ni undu wakwa oru neguo nie mathugundagira no menye haha ate ungikorwo we na kindu kia Ngai thiini waku gutire mundu tari thu cia horo ria wama thu cia witikio thu cia tha cia Ngai gutire mundu tari thu na kuoguo haha ate wona waiguira wacaya no ri utari na hinya maundu macio mothe ni twaigua muthenya wa umuthi muraini wa kanana ari na ngoki umwe gwatireire neguo moigaga uguo akomete ri ndari hindi ari coka gukira moigaga ari na ngoki uyu ri ni agoire hinya uri ari naguo ndaturagia ona mahoya maria hoyaga no ria rokaga nyumba ya Ngai tene uyu ena ngoki haleluya mandiko makoiga atiriri uguo akomete ri ndari hindi ari coka gukira niguo noguo tumukomereirie ndari hindi ari coka gukira mandiko makoiga thiini wa muraini wa kenda iyo nake murata wakwa uria munene uria ndirehokete uria urariaga irio ciakwa ni anjikitie ruhati murata uria urariaga irio ciaku ni anjikitie ruhati guikio ruhati ni toria wonaga digiri ungithie ona miume na mbere ni kwigaruraga tondu yendaga gukugutha ruhati iroikagia na thutha gakugutha iteke riu ni ruo rwetagwo ruhati uria urariaga irio ciakwa ati ndireciragia ni mwari wa ithe witu kana ni muru wa ithe witu koguo na hindi iria ndiraheana uhoro na ngerekano na tigutua cira ngakugwetaga ngiciria ati we muru na mwari wa ithe witu ni turatwarana wega ugakorwo ni ruhati uranjikia tondu we umwe waria maroria ndikuari ugakorwo uranjikia ruhati na niwe urariaga irio ciakwa tondu riria turarianira tukiranaga Jesu ni mwathani ni tuhoere undu uyu ni twike uu ugakorwo niwe uranjikia ruhati haleluya mandiko magathie na mbere makoiga atiriri nowe Jehova nginyiria wega waku unamukie nigetha ngakima thukire haleluya we ithuka riria uthukagira andu nginya thu ciaku ni uri na mandiko magwathaga hoyagira thu ciaku thu yaku ukamihoera Ngai nginyiria wega waku nigetha ngamathukire ndimahoere mahoya haleluya mandiko magathie na mbere makoiga atiriri muraini wa 11 uhoro uyu niguo utumite menye ati niwikenagira ni nie atiri ati thu yakwa ndingituika ya kunduhiria haleluya uhoro uyu niguo utumite menye ati niwikenagira ni nie atiri ati thu yakwa ndingituika ya kunduhiria thu yakwa ndingingenerera ona ngika wega ngiuga wega nyonagwo tari oru ndirauga
undu uyu niguo utumite menye ati no ni thu yakwa ni tondu ndinginduhiria no kumenereria. Haleluya. Na haha ngwihoka no turathie tukiguaga na tukimenyaga uria tukuhota kugia na muruire ungi wa bara thiini wa ihinda ria mwaka uyu, ni tondu thu tikunyiha, thu ni kuneneha. Marorio gakua ri nigetha ritwa riaku ritome, na riatoma riao rititugira. Kwoguo kaba kwikira hinya ni undu wa Mwathani. Nieri 12 tondu wa wagiriru wa ngoro yakwa ni unyitiriire na ukanjiga mbere-ini ya uthio waku njikarage ho mindi na mindi. Haleluya. Kihonoko kiria twahonokire tutiahonokire gwa kahinda. Itua riria twatuire tutiarituire kwa ihinda. Matua maria tutuaga tutimatuite gwa kahinda, tumatuaga mindi na mindi kana tene na tene. Na ukanjiga mbere-ini ya uthio waku njikarage ho mindi na mindi. Ngai akoigite mbere-ini ya uthio wake uikarage ho mindi na mindi tene na tene. Hatari handu heguthie hekirwo breki kana hekirwo kwamba kurugamira, ni nginya tene na tene. Jehova muraini wa 13 owe Ngai wa Isiraeli arogathwo kuma o tene na tene na nginya o tene na tene. Haleluya. Jehova owe Ngai wa Isiraeli arogathwo kuma o tene na tene. Ngai aturaga agocagwo kuma o tene na tene na nginya o tene na tene. Kwoguo Ngai ndari hindi hagakinya handu age kugocwo. Waga kumugoca maandiko matwiraga akarahura mahiga mamuinire, akarahura mahiga mamugoce. Na tondu niekirite kindu thiini waku na nikio akugocaga na nikio umuhoyaga mindi na mindi kana kinya tene na tene. Kuma o tene na tene na nginya o tene na tene. Ameni na ninge ameni. Haleluya. Kurotuika uguo. Ameni ni kuga kurotuika uguo. Ni ameni na ninge ameni. Kwoguo ndungata cia Ngai ni wega ni tondu wa guthikiriria kiugo kia Ngai, ni wega ni tondu wa kwiruta tunyitanire uhoro-ini wa kiugo kia Ngai, nigetha tumenyage ati hindi ria urahoya Ngai andu othe ti arata aku. Ukamenyaga ati kiria gi thiini waku kina thu nyingi, na we wira waku uria uhetwo ni Ngai ni wa gucihoera, na wira waku uria uhetwo ni Ngai ti wa kwirihiria. Ni tondu twerwo ni ameni na ninge ameni. Haleluya. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na mautugi. Hau tukinyite aria murathio na mbere na kuingira, aria muhitirwo ni gatoro, tuguthomaga maandiko thiini wa Thaburi ya 41 kwambia muraini wa mbere na twakinyia muraini wa 13. Na kwoguo Ngai amwike maundu mega na mautugi tugithie na mbere na mahoya. Ngai amurathime. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakwinyihiria muno muthamaki mwega. Twagutia muno kigongona kiama, twagutia muno kigongona githeru ni undu wa gutwarahura rucini Ngai, ti undu wa kawaida gutura ni tha ciaku Ngai.
Koguo turutite wi Ebeneza naho tukinyithitie wi Ebeneza amukira ngumo na ugoci riri na gitio ni ciaku Ngai wega ni waku Mwathani wihokeku ni waku Mwathani gutire Ngai ungi uhana tawe wewe Ngai wa ngai ciothe wewe Alpha na Omega wewe Jehova Jire wewe Jehova Rohi amukira ngatho na gitio ti kawaida gukira Mwathani ni tha ciaku Mwathani uturingaringire utuko wothe Mwathani watwarahura rucini Ngai amukira ngumo na ugoci ti kwirutaniria gwitu Mwathani ukorwo twiho mwaka uyu wa 2026 ni tha ciaku Muthamaki mwega amukira ngatho ciaku Mwathani twakwinyihiria muno turi atumia Mwathani na twaguthathaia muno turi atumia Mwathani twakugoca muno turi atumia Mwathani ni undu woguo tumenyereire Muthamaki ugitiri waku ni hinya muingi Mwathani wakete guoko gwaku Muthamaki mwega ni ndagucokeria ngatho Muthamaki ndahera mehia na mawaganu makwa Mwathani nie ndi muhiriga wa Sara Mwathani ungienda Mwathani no unjohere thambia na thakame yaku Muthamaki na unjohere mehia makwa Mwathani ndahoya gwitikirika mbere ya uthini waku Mwathani ndahoya gwitikirika mbere ya gitini giaku kia unene Ngai ndahoya gwitikirika mbere ya kigongona-ini giki giaku Mwathani jitikira Mwathani na uhe rutha Mwathani wa gukurongoria Mwathani wa gukugoca Mwathani. Thank you Ngai witu, thank you Mwathani chiguira tha tondu wi Ngai saira ngoro yakwa tondu wi Ngai Mwathani jiguira tha kigongona kia ma jiguira tha muriithi mwega jiguira tha Ngai ndakugoca muno Ngai witu ndakwambararia muno Ngai witu ngirehe kigongona giki giaku mbere yaku Mwathani kigongona giki ni giaku Ngai witu kigongona giki ki moko-ini maku we niwe mwambiriria wa kigongona giki Mwathani ona gigiakwo Mwathani no woi Mwathani rwirira kigongona giki Mwathani hotanira kigongona giki Mwathani ndakiambararia na kuroe Mwathani wigocithie iguru wa kigongona giki Mwathani tuteithie Ngai kwa kumenyera kigongona giaku Mwathani tuteithie kwinyihagia twi kigongona-ini giaku Mwathani tuteithie Ngai witu tuteithie Mwathani gukugoca tukwinyihirie twi kigongona giaku Mwathani tuteithie Ngai witu theria kigongona giki na thakame yaku Mwathani githerie Mwathani Ngai the witu kuma ngiti-ini Muthamaki kona ciothe Ngai citherie Mwathani na thakame yaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakwambararia muno Ngai ndagutia muno kigongona githeru ndaiga wi Ngai muthemba uria mwega wi Ngai kihoti wa mothe wi Ngai wi mwega wetanyianyihagirwo wi Ngai muriithi mwega wi Ngai Jehova Jire wi Ngai Muthamaki wa thamaki wi Ngai wi riri muingi wi Ngai wi hinya muingi amukira riri na gitio amukira ngumo na ugoci Ngai amukira ni ciaku Ngai ni ciaku muriithi mwega ni ciaku kigongona gia uthingu ni ciaku Ngai witu ciamukira muriithi uri tha amukira muriithi uri tha amukira kigongona githeru amukira Mwathani amukira Jehova ndare ndungata yaku mbere yaku ndungata yaku ĩ guoko-inĩ gwaku ndungata yaku Jehova ĩ guoko-inĩ gwaku Archbishop John Githire we nĩwe mũĩ Mwathani na marĩtwa make mothe Mwathani we nĩwe wamũmbire Ngai ukimutua muthinjiri waku we nĩwe wamũturire Mwathani ukimutua muthinjiri waku Mwathani mũrũĩrĩre Mwathani muhotanire mugitagire Mwathani muriithi mwega muongerera hinya mweru
mweru irio tukata mweru thiini wa ritwa ria Jesu agithie na agicoka koragwo hamwe nake egwake nyumba koragwo hamwe nake ona agiuka na ngari irio muhete Mwathani mitharagie Mwathani na thakame yaku no kamuirigira na urigo wa mwaki wa Roho Mutheru haria atangionekana ni thu Mwathani kuria thu ikumucaria no ni itikumuona Mwathani tondu ni umuirigiire Mwathani na ni umuhumbirite Mwathani na mathagu maku muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu ndarehe aria me thibitari-ini ndamambararia na kurwe Mwathani makomete wodi Mwathani ikira wodi ciothe Ngai arahora umwe murwaru Mwathani muringaringe gitanda-ini kia mirimo Mwathani no tuike wa kumohonia Mwathani arahora ngoro iria ndwaru no tuike wa kumohonia Mwathani arahora ngoro iria inyikiriire no tuike wa kumiarahura Mwathani arahora ngoro iria tari na thayo no mihe thayo Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu muthuri we hau mwarahure mutumia we hau mwarahure mwanake we hau mwarahure muiritu we hau mwarahure ona ciana nyinyi Mwathani ciarahure Ngai witu tondu matari na muthamaki mwega matingihota Ngai matingihota guthie rugendo ruru matingihota muthamaki mwega no makoiga mbere Ngai witu ni marihotaga maundu mothe Ngai reke mathiage mbere Ngai mwena na mwena muthamaki mwega ona thutha muthamaki mwega ugakorwo wi Ngai wao wa kumarahuraga muthamaki mahinyirika ngoro ciao ugaciarahura muthamaki mwega morwa ni thayo muthamaki mwega ukamahe thayo muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu maririkane o muthingu maririkane kigongona kiama maririkane Ngai witu ngoro iria thinikanite muthamaki mihe thayo muthamaki ni ngoro nyingi cioritwo ni thayo icangacakite muthamaki mwega ikiagagwo ni thayo Mwathani no ni ndahoya thayo uria umanite na kuruwe thayo uria umanite na giti-ini giaku kia unene we Murungu mwega we Jehova nohi igua tha Mwathani tore waiguire iria Danieli tha Mwathani oi Ngai witu igua tha Ngai witu igua tha ni athuri aria marakaya Mwathani oi igua tha ni atumia aria marakaya Mwathani igua tha kigongona kiama igua tha ni mbeo njithe muthamaki oi iria cinyianyiirwo Mwathani oi maririkane Ngai ndukareke atumia mahuthirwo uru ndukareke ciana citu ihuthirwo uru ndukareke iritu itu mahuthirwo uru ndukareke anake itu mahuthirwo uru iko-ini ino ya siasa muthamaki mwega ndukareke muthamaki mwega mahenererio na mbeca Ngai ndukareke Mwathani ndukareke matongorio ni mbia ndukareke muriithi mwega maririkane Mwathani Ngai mahithe muno Ngai mahithe thakame-ini yaku Mwathani kari kuria matangikinyirika Mwathani mahithe Mwathani Ngai the witu mahe undu wa kuruta Mwathani reke makumenya muno Mwathani rehe ingi kigongona-ini giaku Mwathani matuike agukugoca kuo Mwathani matige kurira ciaca-ini Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we Ngai mutura muoyo we muthamaki wa thamaki we Ngai muigua tha tuiguire tha Ngai caira bururi uyu Ngai ucaire muthamaki igua tha ni undu wa bururi uyu Mwathani ndahera ni undu wa bururi uyu Mwathani oi Mwathani ni ndara muno Ngai bururi uyu ni uthaite Mwathani bururi uyu ni itetwo thakame nyingi Mwathani ndukareke Mwathani Ngai witu ndukareke bururi uyu Mwathani ofanirio Ngai ndukareke kigongona githeru theria bururi na thakame yaku Mwathani oi Mwathani tuigiriria
tũkahinyĩrĩria ngai ciothe cia mĩhianano iria irarokorio bũrũri ũyũ wa Kenya ngai iratwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo irakurumana Mwathani irakurumana ngai cia mĩhianano bũrũri ũyũ ndũkũgocithio mĩhianano bũrũri ũyũ ndũkũrutwo magongona mothe nĩmo twakũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũiga bũrũri ũyũ kũgocwo ngai ũrĩa wĩ muoyo owe ngai witũ nĩwe kũrongorio bũrũri ũyũ Mwathani rũgama na bũrũri ũyũ wa Kenya thamaka na bũrũri ũyũ wa Kenya wĩgocithio nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya unanga magongona mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo in Jesus mighty name unanga magongona mothe ma ndaimono marĩa maragocwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti tumeyakemea katika jina la Yesu Kristo tumeyafuja katika jina la Yesu haina nguvu na mamlaka katika jina la Yesu wegocithie ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya bũrũri ũyũ nĩ waku mũthamaki bũrũri ũyũ nĩ wa kũgocwo ngai wa ma o ũrĩa watũmbire o ũrĩa ũtũĩ nĩwe ũrĩgocagwo bũrũri ũyũ wa Kenya nĩwe ũrĩa mbararagio bũrũri ũyũ wa Kenya gũtirĩ ngai ũngĩ tũĩ tũtingĩinamĩrĩra mĩhianano nĩtwakararia mĩhianano yothe ya nduma nĩtwamĩkanyangĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũiga nĩ mĩthahu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya magongona mothe mararutwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya atĩ nĩguo atĩ ciaca igacĩre nĩtwaciugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaregana na magongona mothe ngai twaregana na magongona mothe ma ndaimono twaiga nĩ mahote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twakararia uga wothe wa ngoma twaiga nĩ mahote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu bũrũri ũyũ nĩ waku ngai bũrũri ũyũ nĩ waku mũthamaki rũĩrĩra bũrũri ũyũ ngai hotanĩra bũrũri ũyũ wa Kenya wĩgocithie ngai witũ wĩgocithie igũrũ wa bũrũri ũyũ wĩgocithie mũthamaki ũrĩ tha wĩgocithie ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie ngai witũ wĩonanie ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya bũrũri ũyũ wa Kenya ũcaĩre Mwathani ũcaĩre ngai tukareke ngai tuhobanĩrio twĩ bũrũri ũyũ wa Kenya tukareke mũthamaki mwega tuiguĩre tha twĩ bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani ũmũrĩke na ritho rĩaku rĩa tha Mwathani ũtambũrũkĩrie guoko gwaku kũrĩa kũrĩ tha ngai witũ ũtambũrũkĩrie kĩgongona kĩa Ngai oi Mwathani iguatha oi ngai witũ iguatha mũthĩnjĩri mũnene oi iguatha ngai witũ oi Mwathani iguatha ngoro nyingĩ nĩ iracaci bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani iguatha ngai witũ bũrũri ũyũ nĩ mũthahu ngai nĩ mũthahu Mwathani witũ oi ngai witũ iguatha ngai iguatha kĩgongona kĩa ma iguatha mũthĩnjĩri mwega iguatha ngai iguatha mũthamaki iguatha mũrĩithi mwega we nĩwe ũĩ ngai witũ oi Mwathani nĩwe ũĩ bũrũri ũyũ ngai oi ngai nĩ ũĩ mũthamaki oi Mwathani ũririkane ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Mwathani ndũkairio ngoro nĩ bũrũri ũyũ ngai ndũkairio ngoro ngai witũ oi Mwathani ũririkane ngai ũiguĩre tha tondũ wĩ ngai ũcaĩre tondũ wĩ ngai
Oririkane tondu we Ngai. Ririkana andu aku me bururi wa Kenya Mwathani. Maririkane Muriithi mwega. Maririkane Muthinjiri uri tha. Maririkane Ngai witu. Oi Mwathani Ngai witu. Oi Mwathani uririkane bururi uyu Ngai witu. Oi Mwathani ndaure moko-ini maku Ngai. Oi kigongona kiama. Oi kigongona kireriri. Kigongona kiri thayo. Igua tha Ngai. Igua tha kigongona. Igua tha kigongona. Igua tha Ngai witu. Wegete-ini giaku kia runene. Wegete-ini giaku gia thayo. Wegikaro-ini giaku gia tha Ngai witu. Igua tha Ngai. Saira andu aitu Ngai. Saira anake aitu Muthamaki. Saira airetu aitu Mwathani. Acio nio marahuthirwo oru Mwathani. Masaire kigongona kiama. Masaire Ngai. Ikurukira ngoro cia athuri. Meke maundu mega na ma utugi. Ikurukira ngoro cia atumia. Wina irathimo mithemba miingi Mwathani. Marathime me kigongona-ini giki giaku. Kana mucirika wothe Mwathani. Uria uritwo ni hinya Mwathani mwe hinya. Uria uritwo ni thayo mwe thayo. Uria utari na muneani atia Mwathani muiguire tha Ngai. Oi Mwathani maiguire tha Muthamaki. Uria unoraria ni atia Ngai witu. Oi Mwathani maiguire tha Muthamaki. Matamburukirie guoko gwaku Ngai. O maiguire tha Ngai witu. Narahe atungatiri othe mbere yaku Mwathani. Me guoko-ini gwaku Muriithi mwega. Atungatiri othe a kigongona-ini giki Mwathani. Me guoko-ini gwaku Ngai. Manjĩrĩirio nĩ Pastor Lucy Mwathani. Mahithage thakame-inĩ yaku Muriithi mwega. No mairige na irugo mwaki wa Roho Mutheru. Ndamambararia na kũrũa Mwathani. Mongere ũtungata mwerũ. Meruhirie hinya. Meruhirie thayo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanareke manyihanyiĩrwo. Ndũkanareke morwo nĩ thayo Ngai. Maheage thayo ũrĩa umanĩte na kũrũe Ngai. Ona meũkĩrĩrwo nĩ thũ Ngai. Rũgamaga nao Mwathani. Tondũ we nĩwe mathurĩte. Nĩwe mathurĩte magũtungatĩre. Ti mũndũ mathurĩte. Reke matũũre makwĩnyihĩirie na makũrongoretie Mwathani. Tondũ we nĩwe ũrongoragia Mwathani. We nĩwe Ngai ũthamakaga igũrũ na thĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ we hinya ta waku Ngai. Gũtirĩ Ngai witũ. Nĩwagĩrĩire kĩgongona kĩama. Nĩwagĩrĩire Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩwagĩrĩire Mũrĩithi mwega. Kũgocagwo nĩ ciũmbe iria i muoyo Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Oi Ngai witũ. Tũiguĩre tha tondũ wĩ Ngai. Tũhe hinya mwerũ Ngai. Twerũhĩrie hinya mwerũ Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Twerũhĩrie ũtungata-inĩ mwerũ Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki. Oi tũteithie gũgwĩtigĩra mũno Ngai. Tũteithie gũkwĩrĩgagĩrĩra mũno Ngai. Tũteithie gũkũrongoragia mũno Ngai. Tũteithie Mũrĩithi mwega. Tũteithie Ngai ũrĩ tha. Tũteithie Mũrĩithi ũrĩ tha. Tũteithie Jehova. Tusaidie Mungu wa rehema. Tusaidie Ebeneza. Wewe ni Mungu aliye hai. Hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe Jehova. Hakuna Mungu aliye kama wewe, Mungu aliye hai. Na kutukuza Mungu wa rehema. Nalitukuza jina lako Jehova. Nikisema ni asante kwa wema wako Bwana. Kwa fadhili zako Jehova.
kwa ubali huu umetuleta, Mungu wa rehema. Pokea sifa Jehova, pokea shukrani Mfalme kwa wema wako na fadhili zako Jehova. Asante King of Glory, you are worthy to be lifted up, oh Jehova. Hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna aliye hai kama wewe Jehova, hakuna mwenye nguvu kama zako Jehova, hakuna mwenye uwezo kama wako Jehova. Umetukuka juu mbinguni. Pokea sifa Jehova, pokea shukrani Mfalme, pokea ni zako Jehova. Uinuliwe sana Mfalme na uonekane sana Mfalme, kwa jina lako kuu tumeomba Mfalme mwema na tukiamini. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Baba, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩtũka mbere yaku Mwathani, tũkwambara nĩtũkũgoca Ngai ithe witũ, tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ, nĩwagĩrĩire gũcwo, nĩwagĩrĩire kwambarario kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩtũrakwĩra nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũkinyĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na aingĩ mekwendaga gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no matinahota gũkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mageria gũkĩra makaremwo, na angĩ nĩ makuire, no ithuĩ Mwathani nĩ ũtũhete hinya, ũkahota gũtũhotithia gũkĩra na kũhota kwĩribariba Mwathani. Tũgakwĩra nĩ thengio Ngai ithe witũ, tũgakwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ, tondũ ti kĩndũ tũkũheire Mwathani watwarahũra ũguo tũhũ Ngai ithe witũ, no kwenda gwaku tu Ngai ithe witũ watwarahũra na watwĩka wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgagĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ, na watũhe hinya mwerũ na thayũ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ macio Mwathani, na mangĩ maingĩ tũtingĩhota gũkwĩra nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ maingĩ mũno tũngĩambĩrĩria gũkwĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya ũtũririkane tu no twĩke wega Mwathani, ũtũiguĩre tha ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tukihera mehia maitũ marĩa twĩhĩtie tũkĩmenya na mangĩ tũtekũmenya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiguĩre tha tu Ngai ithe witũ, no tũikũrũkĩrie hinya waku Ngai ithe witũ. Twahoya kũririkanwo nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ na gwĩkwo wega nĩwe Ngai ithe witũ. Twahoera ciana citũ Mwathani ci macukuru Mwathani, na kũrĩ na arĩa marathiĩ kũingĩra macukuru Mwathani Ngai ithe witũ, ona arĩa mataingĩrĩte Mwathani twamahoera kũririkanwo nĩwe na gwĩkwo wega nĩwe Ngai ithe witũ. Ririkana aciari arĩa matarĩ na mbeca Ngai ithe witũ, ndamahoera tu ũmaririkane o mũndũ harĩa arĩ Ngai ithe witũ, nĩgetha mahote gũtwara ciana ciao cukuru Ngai ithe witũ, tondũ twĩrĩte gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũhe ciana citũ tiga gĩthomo Ngai ithe witũ. Ũngĩtũhe mbeca cia kũmathomithia Ngai ithe witũ, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ, na tũkwĩra nĩ thengio Ngai witũ. Kĩmaririkane no meke wega o mũndũ na rita rĩake kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha Ngai ithe witũ ũhingie merirĩria ma ngoro ciao Ngai ithe witũ. Kĩririkane ciana icio o mũndũ harĩa arĩ Ngai ithe witũ, meke wega no maririkane no maiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndakĩhoera kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai ithe witũ, ndagĩtherithia na thakame yaku Jesũ Kristo, ndatũma araika agũtheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe, ndagĩtũma kona-inĩ ciothe Ngai ithe witũ, maũru mothe mangĩkorwo maitĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ, ndahata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndagĩtherithia na thakame yaku Jesũ Kristo, ndetia hinya mwerũ na thayũ waku Ngai ithe witũ. Ndahoera Bishop John Gĩthirĩ Ngai ithe witũ, ndamwĩtĩria hinya mwerũ na thayũ waku Mwathani, nĩwe nĩ atũrathimaga na ngoro theru Ngai ithe witũ. Kĩmũririkane no mwĩke wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũririkane na bamĩrĩ yake Ngai ithe witũ, ona andũ ao Ngai ithe witũ mwĩke wega no mũririkane Ngai ithe witũ. Nĩ wega nĩ kũmeka wega na kũmaririkana kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona Pastor Lucy ndamwĩtĩria hinya mwerũ Ngai ithe witũ, na atungatĩri arĩa othe twĩ nao kĩgongona kĩa matu-inĩ, maririkane no mahe hinya mwerũ Ngai ithe witũ, maikũrũkĩrie hinya mwerũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ona arĩa tũcirikaga nao Ngai ithe witũ, maririkane onao no meke wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndetĩria mũndũ hinya mwerũ Ngai ithe witũ, ndametĩria kũririkanwo nĩwe na gwĩkwo wega nĩwe Ngai ithe witũ, ndametĩria hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, maikũrũkĩrie thayũ waku na hinya waku kĩgongona kĩa ma, mahe
mahe hinya wa kuhoya Ngai ndetia hinya wa kuhoya thiini wa kigongona giki Ngai ithe witu mahe hinya wa kuhoya kigongona kia matu-ini mongerere okumongerera hinya mweru Ngai ithe witu mahe hinya mwathani mahe thayo Ngai ithe witu ni wega ni kumeka wega na kumaririkana kigongona kia matu-ini turirikane no tuike wega kigongona kia matu-ini no tuike wega Ngai ithe witu ririkana aria me mathibitari kigongona kia matu-ini mahonie Ngai ithe witu mundu na rita riake Ngai ithe witu ingira thiini wa mathibitari maria mathibitari mothe Ngai ithe witu uhonio mundu Ngai ithe witu na mundu wothe we muci uraturwo Ngai ithe witu ndamwitiria hinya mweru no honio reumanite na kurwe kigongona kia matu-ini maririkane o mundu na rita riake Ngai ithe witu ni wega mwathani ni kumaririkana na kumeka wega kigongona kia matu-ini twahoya tu turirikane no twike wega Jehova Jire tondu we niwe uririkanaga andu aku Ngai ithe witu ni wega ni gutwika wega na guturirikana kigongona kia matu-ini ni wega ni gutuiguira tha Ngai ithe witu na gutuikurukiria hinya waku na thayo waku mwathani ndakihora muthenya wa umuthi kigongona kia matu-ini muthenya ni wega Ngai ithe witu ni gutukinyiria muthenya wa umuthi muthenya wa kiumia Ngai ithe witu ni kuri na ingi mekwendaga gukinyiria muthenya no matinahota gukinya Ngai ithe witu no ithuĩ tukinyirie mwathani ri ni turakwira ni thengio Ngai ithe witu gituririkane no twike wega Ngai uturirikanira muthenya uyu mwathani na warikia gutukinyiria utuko wa umuthi mwathani ni tugukwira ni wega na ni thengio Ngai ithe witu na ucoke utuhe wiki ingi njega mwathani ya kirathimo Ngai ithe witu uturirikane guturirikana kigongona kia matu-ini na tuhoya na macio manini tukimenya ni ukuigua na ni ugutwika wega na ni thiini wa ritwa riaku Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai wa muthoni tuhoya na twetikia amen amen. Ndakuhoya kiruko kia muthi Jesu wa matu-ini ni ndoka mbere yaku Baba ndinyihitie ngimenya mwathi wakwa ndire mwagi maitho-ini maku no ni tha ciaku cinginyithie kiroko kia muthi nikio ndagucokeria ngatho ndakwambararia na ndakwenyihiria muthamaki wa tha thengio gaturume kaririri ni undu wa guturehe kigongona-ini giaku muthamaki wa tha ni ndagutia na ni ndakwambararia na ni ndakwenyihiria muthamaki wa tha thengio ni undu wa gutwarahura na ugacoka gutukinyiria gikaro giki Baba gutuhe mihumu muthamaki wa tha ti undu wa kawaida Jehova gutuhe maguru maitu hinya ti undu wa kawaida muthamaki wa tha ni hinya waku na utarania waku Jesu mwega nikio ndagucokeria ngatho kiroko kia muthi Ngai ririkana ndungata iria ci kigongona-ini muthamaki wa tha kiroko kia muthi Ngai Baba ni umarahurire na thayo waku Ngai ni umarutire kurio marutire muthamaki wa tha no amarehe kigongona-ini giki kiroko kia muthi Baba ni mokire na nduma muthamaki wa tha nigetha motuike akumathia ritwa riaku Jesu wa matu-ini ni ndatia uthamaki waku na ni ndatia riri waku Jesu wa matu-ini ririkana na aria Baba mari barabara-ini Jesu wa matu-ini aria maroka kigongona giaku githeru muthamaki wa tha tuika wa kumahiuhia muthamaki wi tha tuika wa kumonekanira Baba makiruka thiini wa kigongona giaku Ngai oi Jehova ndukareke mwathi wakwa matuike akuhombanirio ni uria muru Ngai ni ndetia hinya waku thiini wa injini muthamaki wa tha ona kibara ona maguru muthamaki wa tha Jesu wa matu-ini ona aria maroka na maguru Ngai wakwa ri tuika wa kumagitira muthamaki wa tha ona aria maroka na motorbike Jesu wa matu-ini ri tuika wa kumaiguira tha Baba ndatheria thakame ya Jesu Kristo thiini wa barabara citu ciothe Ngai o haria ciothe muthamaki wa tha ciri thiini wa Kenya ng'ima Ngai wakwa ri tuika wa gutheria muthamaki wa tha Ngai ni ndetio thamaki waku thiini wa barabara citu Ngai thakame ya Jesu Kristo irotuika ya gucera thiini wa barabara citu Ngai we niwe wina hinya iguru ria barabara citu Ngai ndetio na aria matarahukite muthamaki wa tha ri na no maroka kigongona-ini Ngai wakwa ri marahure na thayo waku Ngai maringaringe muthamaki wa tha tondu we niwe ringaringaga ciana ciaku Ngai monie njira ya guka kiugo-ini giaku Ngai ona togo kumwathi wakwa haria hothe harugama kiugo giaku Jehova Jire Baba tuika wa kuringaringa ciana ciaku nigetha mathie magakumathie Ngai we niwe wina hinya wa gwika maundu mothe Ngai wakwa gutiri ungi Baba twetereire tiga we mutura moyo we niwe wina hinya iguru ria mahinya mothe Ngai ni twaregana na mahinya mothe ma nduma thiini wa ritwa riaku Jesu wa matu-ini twaregana mahinya maria mothe mangikorwo mahanditwo ni uria muru
baba muthenya o muthi angikorwo ni aciritie kana akabanga muthamaki wa tha twamibangura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twetie kigongona giaku gituike gia gutherio na thakame ya Jesu Kristo ati we niwe utheragia magongona mothe muthamaki wa tha baba kigongona kiria kirugamite no horo wa ma Jesu wa matuini ri baba ni ndakuria utuike wa gugitheria Ngai githerie tondu we niwe utheragia gaturume kaririri githerie ndagikeno na ithaa riri baba wa matuini rekereria araika ku mwathi wakwa matuike akugwa thiini wa kigongona giki baba matuike agucera thiini wa kigongona giki kona ciothe muthamaki wa tha ringiriro-ini ria gate muthamaki wa tha turetie muraika Ngai ona muingirira ria kanitha muthamaki wa tha turetie muraika Jesu mwega ite ici toba turathi guikarira twetie muraika waku atuike ho muthamaki wa tha Jehova ni ndakuhoya tuike wa gututhamakira thiini wa ite ici muthamaki wa tha tutikaime kanitha uyu o uguo tuhu muthamaki wa tha no tume twina kiugo giaku Ngai wakwa ni ndakuhoya tuike wa gututhara muthamaki wa tha kuria guothe baba saitani angikorwo agiciria ati no aingirire muthamaki wa tha ri tuhingire marima muthamaki wa tha tuhingire baba tondu we niwo hingaga muthamaki wa tha ririkana ni utuhete ndungata yaku mwathi wakwa uria tutuikaga wa gutureithia muthamaki wa tha ndamuhitha haria mwathi wakwa atangikinyirika ni uria muru Ngai ndamwita na maritwa make John githire muthamaki wa tha we niwo mui makiria Ngai wakwa urotuika wa kumuhitha mwathi wakwa muhithe tuga turume kaririri haria ngoma ngiciria ati no aingirire Ngai ri ukorothi umurigiceirie na thakame yaku baba kiruru giaku gikoragwo hindi ciothe nake mwathi wakwa utuku na muthenya ona mathaa mothe Ngai wakwa ndukanareke baba atuike wa kuigua ngoro yake tari na hinya mwathi wakwa muheage hinya mahinda-ini me mothe Ngai muonekanagire gaturume kaririri baba ni amu we niwe wina hinya iguru ria mahinya mothe Ngai ndaririkana baba ona ni utuhete atungatiria ingi muthamaki wa tha thiini wa kigongona giki Ngai tugagucokeria ngatho na tugakwambararia Ngai ti undu wa kawaida gukorwo na atungatiri makiria atatu Ngai ti undu wa kawaida Jesu wa matuini ni hinya waku Ngai ni hinya waku muthamaki wa tha nikio ndagucokeria ngatho na ndakwambararia amukira ngumo na ugoci haria tungatiria cio muthamaki wa tha amukira ngumo na ugoci ni ciaku Ngai wa ma ui Jehova ugacoka ugatuhe igongona ingi muthamaki wa tha Jehova atakire mundu we uhingurite igongona icio muthamaki wa tha na niwe Ngai ni turagucokeria ngatho o haria kigongona kihanditwo thiini wa Kenya muthamaki wa tha ri woithiruruka ithaa riri na ndagikeno muthamaki wa tha tuika hinguro thiini wa igongona icio muthamaki wa tha ni thengio ni undu wa gutuhe igongona muthamaki wa tha ni thengio ni undu wa andu makamemerekia kiugo giaku thiini wa bururi wa Kenya gitanitio na Theophilus muthamaki wa tha ni ndatio thamaki waku na ndatia riri waku Jehova ni undu wa kuhanda igongona thiini wa bururi wa Kenya nigetha mwathi wakwa mamenyaga ni kuri na murata mwathi wakwa ni kuri na murata wi handu Ngai ni kuri na murata baba urahunjie kiugo giaku Ngai nikio ndagucokeria ngatho baba ndambararia na ndagocithia ritwa riaku Ngai ona hunjia acio mari igongona-ini icio muthamaki wa tha cihinguritwo na Theophilus muthamaki wi tha Ngai ri Jehova maheage hinya no maheage utorania Ngai magithie kumathia kiugo giaku Jehova baba ndukana matirike muthamaki wa tha maheage ugi no maheage hinya muthamaki wa tha nyamu wenu wewe na hinya iguru ria mahinya mothe Ngai ndaririkana baba ona athuri aria moka gutungata thiini wa kigongona giki baba ndaririkana atumia aria moka gutungata thiini wa kigongona Jehova
ndaririkana ciana airetu na anake ona ciana nini Ngai wakwa Baba maheage hinya no maheage uthamaki waku Jehova thiini wao Ngai ndukana matirike riria maroka gugoca mwathi wakwa ndukanareke matuike akorwo ni hinya Ngai wakwa maheage hinya muthamaki wa tha maheoge muthamaki wa tha ririkana ni utuhete tiamani thiini wa kigongona giki Baba ugatuhe tiaridi muthamaki wa tha Ngai ti undu wa kawaida muthamaki wa tha no ni hinya waku Ngai ni ndamaiga moko-ini maku Ngai kiria maritwiraga Jehova witu muthamaki wa tha tugatuikaga akuthikiriria na kuigwa muthamaki wa tha ni ndungata ciaku muthamaki wa tha nikio ndamarehe mbere yaku Baba ngimenya ati theru we wina hinya iguru riao Ngai Baba makiuma haria maraima Jehova makinye na thayo waku Ngai uimehereria maria mothe mihinga yothe ya nduma iria ngikora bangitwo thiini wa barabara citu nigetha matuike ya gukinya kigongona-ini giaku Ngai ni thank you Baba ni undu wa gutuonekanira ni thank you Baba ni undu wa gutuigua ririkana Baba ni utuhete ciana cia iretu na ciana ke Ngai ririkana ciana icio muthamaki wa tha ni ndaciga mbere yaku Ngai monekanagira mahinda-ini me mothe Ngai maruagirire tondu we nuo ruagirira muthamaki wa tha Jehova ni ndirakuhoya ndinyihite iguru ria anake Ngai ni ndirakuria utuike wa guthamaka thiini wa ngoro ciao Ngai ndirakuria na gitio mwathi wakwa ti gugwatha no ni ndirakuria utuike wa kuingirira mwathi wakwa roho ria ungikorwo wingiriire hari ciana citu ciana ke mwathi wakwa ndagikeno na ithaa riri Baba ni ndakuria utuike wa kumeheria mwathi wakwa eheria tu tondu we niwe weharagia mothamaki mothe ma nduma ndakuria mwathi wakwa na gitio Ngai riu niruo rucio rwitu muthamaki wa tha acio ni wahunjia itu muthamaki a rucio Ngai ui Ngai wakwa tuika wa kuingirira tha na ke mwathi wakwa tuika wa kuingirira ona iretu muthamaki wa tha ucio ni ruo rucio witu rwa rucio muthamaki wa tha ui Jehova matherie ngoro ciao na meciria mao Ngai monie njira yaku Ngai wa matu-ini monie Baba kuria mariukaga kurira muthamaki wa tha mahe kiruru giaku tondu we ni woheanaga ciiruru Jehova kiruru gia guthie kanitha-ini muthamaki wa tha nigetha matuike a gukumatha Jesu mwega ndahoya Baba utuike wa kumathamakira Ngai mathamakire ngoro-ini ciao Ngai ni amu we niwe wina hinya iguru ria mahinya mothe Ngai ona rio tuhete thiini wa kigongona giki muthamaki wa tha airetu na anake muthamaki wa tha ni ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo matikanono ni uria moru Ngai wakwa nigetha matikaime wega-ini waku Ngai ui Jehova mathare tondu we nuo tharaga ciana ciaku Ngai ui ndukareke matuika gia kuona maundu ma thino Ngai no monage kiugo giaku gaturume kaririri ndahoya witikia waku mwathi wakwa tondu we niwe wina hinya iguru riaku mahinya mothe mahithe tondu we nuo hithaga ndungata ciaku mahithe gaturume kaririri Baba ndaririkana na atumia ndigwa na athuri ndigwa muthamaki wa tha kwio marakuririra utuku na muthenya ni uria magire thayo kwio marakuria kabota ngioire muthuri uyu Ngai kwio marakuria kabota ngioire mutumia uyu Ngai we niwe wigutumi gia kuoya andu acio Ngai ndametiria thayo umanite na kuri we Ngai kiriro kiria marakuririra utuku na muthenya Baba tuika wa kumagiria maithori magirie tondu we nuogiragia ciana ciaku Ngai magirie tondu we nuogiragia ndungata ciaku mwathi wakwa ona kuri angi ciana citigitwo ni aciari ao muthamaki wa tha marora mbere matirona aciari marora thutha matirona Ngai no Baba tuika wa gutuika muciari wao Jehova Jire kiria marihoyaga ciana icio Baba ugatuika wa kumahe Ngai ndukanareke matuike a gutiriko muthamaki wega mwega ni andu ao Jesu mwega
Baba tuikaga wa kumarwarira bara ciothe cia mucukani rũĩrĩra ciana icio mũthamaki wa tha tondũ we nĩwe bata wacio Ngai mahe mwathi wakwa ona gĩthomo mũthamaki wa tha ndũkanareke mage school fees mũthamaki wa tha ndũkanareke mage gĩa kũrĩa ona uniform Jesũ mwega marũagĩrĩre tondũ we nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa mahinya mothe Ngai ukatu tondũ nĩtũbatarĩtio nĩ wega waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai ukatu Baba tondũ nĩtũrakwĩrirĩria thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai ndũkareke Baba tũtinde gũkũ ũguo tũhũ mũthamaki wa tha tũrũĩrĩra bara ciothe cia kĩgongona Ngai iria cingĩkorwo cigĩtũmwo nĩ ũrĩa ũtarĩ mwega Ngai ndakuhoya ũtuĩke wa gũtũrũĩrĩra bara ciothe cia kĩgongona Baba nĩndetia ũthamaki waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru Baba ndetia ũthamaki waku gatũrũme karĩ riri Baba ndoka gũkwĩra Baba ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha Ngai tũiguĩra tha gatũrũme karĩ riri Ngai tuonekanĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba rekereria mũraika waku Baba atuĩke wa gwĩtawara Ngai rekereria gatũrũme karĩ riri Baba rekereria uge waku gatũrũme karĩ riri rekereria ciĩranĩro ciaku Ngai ihinda rĩrĩ nĩtũrabatara thĩinĩ waku mwathi wakwa cera thĩinĩ wa ngoro citũ gatũrũme karĩ riri cera tu tondũ we nĩwe ũceraga Baba ndũgatũtirike mũthamaki wa tha ndahoya Baba ũtũcerere thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova nĩtũrakũhoya mwathi wakwa Ngai wakwa nĩ ithuĩ twehirie nĩ ithuĩ twekire ũũ Ngai tũiguĩre tha Baba tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri tuonekanĩre bũrũri witũ Ngai wakwa nĩtwĩkĩte maingĩ Ngai wakwa tũiguĩre tha Baba tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri ndũgatũtirike Baba thakame nĩitĩkĩte mĩingĩ mũthamaki wa tha twakũhoya ũtuĩke wa gũtwehereria twehererie ruo rũrũ twĩnaguo Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ gatũrũme karĩ riri hoya Baba ũtũiguĩre tha twahoya kũiguĩra tha nĩwe Ngai twahoya kũiguĩra tha Ngai tuoka kwera mehia maitũ Ngai nĩamu tũtiriagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai twahoya ũtũiguĩre tha Baba tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri Jehova ciana citũ nĩciraga thayũ ciana citũ nĩcio ciratũmĩka Ngai ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ Baba twahoya Baba ũtũcenjerie mũtũrĩre thĩinĩ wa ciana citũ Ngai Ngai citikoneke nĩ ũrĩa mũũru tarora Baba na maitho maku ma tha tarora tu Ngai nĩ ithuĩ twehikirie gũkũ Ngai no nĩtũrahera Ngai twahoya kũhera mũthamaki wa tha twahoya kũhera Ngai tũigue tu Ngai bũrũri witũ ũtuĩke wa gũcenjia Ngai nĩwĩitĩkĩte thakame nyingĩ Ngai rũgamia Baba mĩrũgamie tu Ngai rũgamia gatũrũme karĩ riri mĩrũgamie tondũ we nĩwe ũrũgamagia ndĩgaitĩke Ngai ciana cituĩke cia kũra Ngai citikore Baba citikore gatũrũme karĩ riri citikore Ngai wakwa ũka tu harũrũkia wega waku thĩinĩ wa bũrũri witũ harũrũkia riri waku gatũrũme karĩ riri ciana citũ nĩtwacihitha harĩa citangĩkinyĩrĩka
nĩ twacitha baba matu-inĩ. Jehova nĩ njũĩ maheagwo mbia magatuĩka a kũriganĩrwo. Ui Ngai matikone mbia icio Ngai, wona matua kũheo mwathi wako ũkarehe nduma nĩgetha matuĩke a kwaciaga Ngai. Tũrahoya mũthamaki wa tha, ona andũ arĩa agima mũthamaki wa tha mataremenya Ngai wakwa rĩ, ui Ngai wakwa maririkane baba witũ, maririkane thĩinĩ wa bũrũri witũ, maririkane Ngai ui onao mataremenya Jehova rĩ, ona matua kuona mbia makona nduma matige gũciona Ngai, matige kuoho nacio gatũrũme karĩ riri. Ui mbia icio nĩ cirotuĩka cia kwehera nĩgetha bũrũri witũ rũgame, nĩgetha bũrũri witũ rũgame. Nĩ twaregana na mahinya mothe ma nduma marĩa mangĩkorwo mahandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ, twamahũndũra na twamacokia na kũrĩa maimĩte. Roho wothe ũngĩkorwo ũkĩoha ciana citũ nĩ twaũhũndũra na kũrĩa umĩte, twetie ũthamaki waku na riri waku gatũrũme karĩ riri igũrũ ya ciana citũ na athuri aitũ na atumia aitũ. Nĩ twaregana nao mũthamaki wa tha, tũraregana ciũmbe icio tondũ we nĩwe waciũmbire Ngai. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, ndakoragwo onake nĩ kũiyaiyaga Ngai. Ui nĩ twamarigicĩria na thakame yaku nĩgetha matige akuoneka Ngai wakwa, matige akuoneka mũthamaki wa tha, mahithe harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru Ngai wakwa. Bũrũri witũ twaũtheria na thakame ya Jesu Kristo, nĩ amu we nĩwe wĩna hinya igũrũ mahinya mothe Ngai. Na ndakũhoya na macio manini ngĩmenya atĩ itherũ baba nĩ ũkũigua o wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesu ndahona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai tue moko maitũ na igũrũ. We wĩ Ngai mũnene ma, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Wĩ hinya mũnene ma, na gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku. Wĩ mũthamaki wa athamaki na wĩ mwathani wa athani. Wĩ mũnene wa anene, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrarĩrĩrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndungata ciaku. We nĩwe ũrathaithwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndungata ciaku. We nĩwe twambararĩirie moko twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku na arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakwĩnyihĩria mũno we wĩiyũrĩtwo nĩ tha, wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Twagũthathaia mũno we ũthathayagio nginya nĩ araika ngiri itangĩgereka. Twagũthathaia mũno we ũthathayagio nĩ ciũmbe inya iria imuoyo. Twagũthathaia mũno we ũthathayagio nĩ athuri arĩa 24. Twambararia moko maitũ twaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Twaiga gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku. Twaiga gũtirĩ na wega ũngĩ ta waku. Twaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. We nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno. We nĩwe wathaga thayũ na ũgathĩka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũinamagĩrĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Nĩ athuri mũthamaki wa thayũ, magagwĩta njire na ũkoneka. Ũinamagĩrĩrwo nĩ atumia, magakũrĩrĩra na ũkoneka. Nĩ twakwambararia mũno, ona nĩ twagũtĩĩa mũno, twagũcokeria ngatho mũno. Twaiga gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, twaiga gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku. We nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ. Twagũthathaiya mũno, ona twagũthaitha mũno, tondũ wathaithwo nĩ woiguaga. We nĩwe kĩhoti mũtheru wa Jakubu.
ndaneana Ngai wa ngai ciothe arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthamaki mambararĩtie moko mao na igũrũ. Ngai wa ngai ciothe arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Baba na indo ciao Mwathi wakwa na mahoya mao Mwathi wakwa, ndagũthaitha ndĩnyiĩtie nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku arĩa matakuonete Mũrĩithi, reka makuone mũthamaki wa thayũ. Aya maranoga mũthamaki mwega nĩ kuona matũraga manyitagĩrĩra na maũndũ mao matirathiĩ wega. Ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma na kĩa riri twĩ nja-inĩ ciaku na twĩ nyũmba-inĩ yaku, tũgĩgũthaitha twĩ ngwatanĩro, arũrũkia hinya wa ũhoti igũrũ rĩa nyitĩrĩri Mwathani, ona arĩa ũgũcagũra no kwamũra Ngai mwaka-inĩ ũyũ mũthĩnjĩri mwega, nĩgetha mĩgambo ĩno ĩkinyagĩrĩre andũ aku makĩnyitĩrĩra wĩra waku. Ndamaneana na kũrĩ we, ndamaneana na kũrĩ we. O mũndũ ũrĩa mbararĩtie guoko gwake agĩgũthaitha kĩgongona kĩa ma, ũroigua na ũrohingia Mwathani, wathaithwo na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ Baba, ndagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga, ndũkareke maithori maya mothe twarĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku morĩre thĩ mũthĩnjĩri mwega. Nĩ kaba ũngĩigua tha tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ kaba ũngĩrekia hinya tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ kaba ũngĩhingũra mĩrango ĩrĩa mĩhinge tondũ nĩwe ũhingũraga mũtũũro muoyo. Nĩ igũrũ rĩa wĩra waku Ngai wakwa, nĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri waku Ngai wakwa, nĩ igũrũ rĩa ũrĩithi waku Ngai wakwa. Ũrweka ũndũ tondũ nĩwĩkaga, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ndũhoyaga rũtha kwĩ mũndũ ũrĩa wenda kũrathima mũthĩnjĩri, ũkumbatũragia guoko tu ũgakinyia wega waku, kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ gĩgakũgoca na gĩgakwambararia, ũgakinyia irathimo tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha mũno Mwathi wakwa, nĩ tondũ wa wega waku mũingĩ ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku Ngai wa ngai ciothe. Kũhoya mũthamaki wa thamaki, tũkĩambĩrĩria mwaka Baba, nĩ tũneanaga mĩĩrĩ itũ na kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũmĩamũre na ũmĩtherie Baba. Nĩ kwĩrirĩria gũgũtungataga Ngai, twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ mũthamaki ũrĩ tha, athuri arĩa marakwĩamũrĩra nĩ tondũ wa gũgũtungata Ngai. Ona rĩu Baba, theria mĩĩrĩ yao, mekĩre hinya mĩĩrĩ-inĩ yao, mathiĩ na mbere nawe Ngai, tondũ we nĩwe hinya mũtheru, tondũ nĩwe hinya mũhoti mũno, tondũ nĩwe kĩgongona kĩa ma. Atumia arĩa twĩamũrĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ gũkũrĩragĩra na gũgũtungata, ona rĩu tũhe hinya mwerũ Ngai wa ngai ciothe, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno ndĩkae kwĩhio nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩa ma, nĩ kiugo kĩrĩa ũrĩrekagia nyũmba-inĩ yaku gĩkahonagia andũ othe Baba, gĩgakorwo kĩrĩ ũguni kũrĩ anake, gĩkorwo kĩrĩ ũguni kũrĩ airĩtu, gĩkorwo kĩrĩ ũguni kũrĩ athuri, gĩkorwo kĩrĩ ũguni kũrĩ atumia, ona anake na airĩtu. Nĩ twagũthaitha, we wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũkũhoyaga ũgatũhe tondũ nĩ ũheanaga, tũgũthaithaga ũgathaithĩka tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Twakwĩnyihĩria mũno Mwathani, twakwĩnyihĩria mũno Ngai, twakwambararia mũno mũthamaki wothe Ngai wa ngai ciothe. Kĩrĩa mbararĩirie guoko na kũrĩ we, ũroigua tha na ũrohingia. Wĩ mũthamaki wa thamaki, na wĩ mũnene wa nene, wĩ mũnene wa thayũ, wĩ
ũrĩ hinya mũtheru, wĩ kĩhoti mũnene wa Jakubu, wĩ Ngai ũĩ kũhonia, wĩ Ngai ũtiagia na ndĩwonagia, wĩ Ngai ũtũragia muoyo, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wĩtĩkagio na ũkahingia. Twagwĩtĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wĩ hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri, hamwe na arĩa othe Ngai wa ngai ciothe ũharĩrĩirie magũtungate thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa kũrigĩrĩria. Kiugo kĩratwĩrire kwahoteka ona arĩa mũrĩa matorio Mwathani. Twahoya hinya mwerũ mbere-inĩ yaku, twahoya tha njerũ mbere-inĩ yaku, twahoya riri mwerũ mbere-inĩ yaku, twahoya ũtungata mwerũ mbere-inĩ yaku, twahoya gwĩtĩkĩrĩka kwerũ mbere-inĩ yaku, twahoya gũgũthathaiya kwerũ mbere-inĩ yaku. Ũkĩmenya we wĩ mũtheru, ũkĩmenya we nĩ ũrĩ hinya, ũkĩmenya we nĩ ũrĩ ũhoti, ũkĩmenya we ndwoyaga kĩrĩra kwĩ mũndũ, ũkĩmenya we ũtwaraga wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ona rĩu no tũrakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ mũthĩnjĩri mwega Jehova Ngai, nĩgetha kĩnyotore aingĩ arĩa nyotu maronyotorwo Mwathani, arĩa ahũtu marahũnio Mwathani. Mũgate wa muoyo ũroũrekio Baba thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Tũragũthaitha mũno Mwathani, wothe ũrĩa ũkaga akahũnaga Baba akaimagaraga na rwĩmbo rwerũ, nĩtwakwambararia mũno, ona nĩtwagũcokeria ngatho mũno, twakwĩnyihĩria mũno, ona twagũthathaiya mũno. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe mwaka-inĩ ũyũ mũthamaki mwega. Tũtirenda kũrongoria mĩhianano, tũtirenda kũhoya ngai ng'eni, ona ciana citũ Mwathani marĩ gũkuhĩ kũraihu Baba. Ndũkareke mahoithio mĩhianano, ndũkareke mahoe ngai ng'eni. Ngai icio itiguaga na itirĩ matũ, ci matũ na itiguaga, ci maitho na itionaga, itũnua na itiaragia. Tũtirĩ ngwatanĩro nacio thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Twagũtĩĩa mũno na twakwĩnyihĩria, waneana ndungata yaku moko-inĩ maku. Mwathi mũnene, magongona mothe marĩa Baba ũmũharĩrĩirie nĩgetha arutĩre ndungata ciaku na andũ aku, Ngai wa ngai ciothe, marwĩtĩkĩrĩkaga o mũthenya na ithaa na ndagĩka. Ngai wa ngai ciothe, na githĩ tiwe kĩhoti ũrĩa mũnene, na githĩ tiwe Ngai ũrĩa wĩ hinya, na githĩ tiwe Ngai ũrĩa wamũkagĩra magongona, na githĩ tiwe Ngai ũrĩa heanaga hinya wa magongona. Ndaneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku Baba, nĩ tondũ nĩ ũmũĩ Mwathani magongona marĩa mothe ũkũmwĩhokera. Ngai wa ngai ciothe, ndagũthaitha ndagũthaitha, ndakae kũgwa kĩgeranio mwaka ũyũ Baba. Nĩ ũmũhotithĩtie mĩaka ĩyo ĩngĩ akaga kũgwa, ona rĩu nĩ ndagũthaitha akagwe kĩgerio gĩaku Mwathani, igũrũ rĩa ũthĩnjĩri waku mũtũra muoyo. Mwĩke wega na ũmũrigicĩrie na itu rĩa wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria, ndagũcokeria ngatho, ona ndakwambararia mũno. Mũthamaki ũrĩ tha, nĩtũrerirwo nĩ mwaka wa gũkũrĩrĩra, tũrerirwo nĩ mwaka wa gũgũthaitha, tũrerirwo nĩ mwaka wa gũgũthathaiya. Ihoya rĩothe ũngĩhoya Mwathi wakwa nĩ ndungata ciaku Baba, ona rĩo wĩamũrĩire Ngai wakwa, rĩrokinyaga igũrũ gwaku, rĩrogũkinyagĩrĩra matũ-inĩ. Ihoya rĩothe ũngĩthaithwo, ona mahoya mothe mangĩbangwo thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ndathaithana nĩ tondũ wamo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre tu kĩgongona kĩa magongona macio ma mahoya Ngai metĩkĩrĩkage na kũrĩ we maũndũ
ciaku arĩa twĩrirĩirie rĩ tũhetu nĩ twagũthaitha kĩrĩa twĩrirĩirie rĩ tũhetu nĩ twagũthaitha arĩa merirĩirie gũgũtungata mahe njĩra ya riumĩrĩro arĩa merirĩirie gũgũtungata monĩkanĩre Ngai wakwa arĩa merirĩirie thayũ mahetu nĩ tondũ thayũ nĩ waku arĩa merirĩirie ũhotani mahe ũhotani tondũ nĩ waku arĩa mararuta mawĩra matiganĩte mũthĩnjĩri mwega ona arĩa matũmaga baba wĩra ũyũ ũkinyĩrĩre ndungata ciaku marũgamaga mathaa maingĩ nĩgetha moe mbica Ngai wakwa matindaga baba macini-inĩ mathaa maingĩ mũthĩnjĩri nĩgetha gũtikahĩtane baba ndagũthaitha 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 ũyũ nĩ ũtungata mũritũ mwathi wakwa ũyũ nĩ ũtungata mũnene mwathi wakwa rora mĩciĩ yao baba rora mabataro mao Ngai hĩndĩ ĩrĩa maraimagara na nduma mwathi wakwa nĩgetha wĩra ũyũ ndũkahĩtane baba moke makinye tene nyũmba-inĩ yaku wĩra ũyũ ũthi wega baba ndũkanariganĩrwo mwathi wakwa ona rĩrĩa marainũka na nduma ndũkanariganĩrwo mwathi wakwa nĩ nduma Ngai wakwa na noyo mateithagia baba matikonana na ũru mũthĩnjĩri nĩ ndagũthathaiya na ndakwambararia ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho ndakwĩnyihĩria mwathi wakwa ona kĩrĩa tũtanakũhoya mwathani nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhe tondũ nĩwe mũheani na nĩ ũgwĩka maũndũ mega na ma ũtugi ndungata ciaku cirigicĩrie na itu rĩa wega waku othe mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ. Ndungata cia Ngai mũrĩ ahotanire. Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu ona gwĩtĩkĩra gũtwarana na wĩra ũyũ wa Ngai gwĩtĩkĩra kũrutaga mathaa manyu nĩgetha mũthikĩrĩrie gwĩtĩkĩra kũrutaga indo cianyu nĩgetha wĩra ũyũ ũmũkinyĩrĩre. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũruta indo citũ, indo cia wĩra wa Ngai, mĩhothi itũ, icunjĩ citũ cia 10, indo cia kwĩyendera, arĩa tũrĩ kanitha twĩ thĩinĩ wa twĩna ithandũkũ rĩ hakuhĩ na ithuĩ, arĩa tũrĩ kũraihu nĩ tũrabatara mũno makĩria nĩ tondũ mũgambo ũyũ ũthiĩ na mbere na gũgũkinyĩrĩra wĩ hau ũrĩ. Tũrabatara nĩ kĩrĩa ũkũheana ũkaheana na ngatho na ithuĩ tũgakĩamũkĩra na ngatho tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na kwoguo mũkĩandĩkĩrwo namba thĩinĩ wa screen iria mũkũhũthĩra nĩgetha indo ici cikinye cia ũtungata wa kanitha. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngĩhoya Maritha ũke ũhoe nĩ ũndũ wa indo iria ikũrutwo nĩ ndungata cia Ngai. Ngai agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mwathani, ithe wa mwathani witũ, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, wathengerera o nyarĩrĩ-inĩ ciaku rĩngĩ mũthamaki,
nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku we ũtũũraga muoyo. Mũthamaki, kuma rĩrĩa korahũkirwo baba witũ nĩ warahũranire na ndungata ciaku mũthamaki, na rĩu baba witũ wa matu-inĩ kinya haha gũkinyĩte, baba nĩ ũthingu na tha ciaku mũthamaki, nĩwe ũkinyithĩtie ũndũ ũcio haha mwathani, ona ũtungata ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka mwathani. Baba witũ nĩ ũmekĩte wega Ngai, na rĩu baba witũ wa matu-inĩ nĩ kũrĩkĩrĩra kũrarĩkĩrĩra mwathani, na ti kũrĩkĩrĩra gwa ũtungata mwathani, no nĩ ngurubu ĩrĩa yumaho baba witũ na ndungata iria ciumaho baba witũ irarĩkĩrĩria Jehova, na nĩgetha ithiĩ purĩki mũthamaki, no ũtungata waku tũkamenya atĩ baba witũ no ũgũthiĩ na mbere, kuona baba witũ wa matu-inĩ mũthenya ũyũ ũrĩa oho na nĩ mũnene mwathani. Jehova baba witũ wa matu-inĩ nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, ona nginya gĩtagatĩ-inĩ Jesu mwega. Amũkĩra ngumo na ugoci nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo. Amũkĩra ngumo na ugoci nĩ tondũ wa ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara. Nĩ wega na nĩ wagĩrĩire baba witũ, meke maũndũ mega no meke maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ wa ũrĩa baba witũ wa matu-inĩ Ngai witũ merutĩire mwathani. Matiĩrutĩire nĩ tondũ tu baba witũ wa tũhũ no merutĩire na nĩgetha wĩra waku ũthi na mbere Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthi na mbere na kũgema mwathani, ona rĩthi na mbere na gũtũgĩra Jesu mwega. Kĩmarathime no meke maũndũ mega rĩu, ona hamwe na arĩa me njĩra-inĩ mwathani na maroka na nĩgetha maingĩre Jesu mwega. Baba witũ onao nĩ ũkũmarathima no meke maũndũ mega. Reke ũtungata ũyũ ũthi na mbere na kũgema mwathani, na nĩgetha ũtuĩke wa kũgocithagia rĩtwa rĩaku mwathani. Baba hatikagĩe na mwanya ona ũrĩkũ Ngai ũngĩrora baba witũ wa matu-inĩ wage kũrathima kĩgongona gĩaku Ngai. Nĩ ũndũ ũcio baba witũ twagwĩta baba witũ, na nĩgetha ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega kuma rĩu nginya gũthi na mbere Jehova, o kinya kĩgongona gĩkĩ baba witũ harĩa kĩrĩkinyia baba witũ gũgũthathaiya wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai. Rĩu baba witũ wa matu-inĩ hatingĩaga indo ciaku baba witũ andũ marerutĩra arĩa mekũraya na gũkuhĩ Jesu mwega. Othe baba witũ wa matu-inĩ no ũtungata waku maranyitĩrĩra Jehova. Baba witũ mararuta indo iria mũthamaki baba witũ mahete Ngai witũ rathithino baba witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha wĩra waku ũthi na mbere baba. Gĩta kũmarathima mũthamaki, gĩta kũrathima baba witũ mawĩra ma moko mao, gĩta kũrathima ngoro icio mwathani irerutĩra na ũndũ wa gũkwenda mwathani, irerutĩra na ũndũ baba wa ũtungata ũyũ waku mwathani, na nĩgetha ndũkabacane kĩgongona gĩtheru baba. Ũromaririkana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũromaririkana mũndũ na nyũmba yake, ũromaririkana mũndũ na harĩa arutaga baba witũ kĩgĩna kĩu Ngai. Ndũkanareke kĩnyihanyihe mwathani, kĩmeke maũndũ mega mũthamaki, na nĩgetha baba witũ wa matu-inĩ magũtungatage makenete Ngai. Marĩithie na ũrĩa baba witũ ĩna nditi mwathani, ũrĩa ũngĩkorwo baba witũ na kĩndũ kĩmũtindĩkĩte Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wake baba witũ. Hau araruta hau araruta mbeca ĩyo mwathani Ngai, baba witũ mũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũrakũrutĩra baba witũ atekũigua mwĩrĩ wake wega. Jehova baba ririkana wĩ mũtheru, hĩndĩ ĩyo aratambũrũkia guoko gwake Ngai, ũrogĩta kũmũririkana mũthamaki harĩa hothe baba haragĩta kũmũtura, ũrotuĩka wa kũmũhonia tha ici Ngai. Ũcio baba witũ ũtindĩkĩtwo mũciĩ-inĩ wake Ngai, baba ũrotuĩka wa kũmũhũndũrĩra ũhonio Ngai, ũrotuĩka wa kũmwĩka wega Ngai. Baba gũtambũrũkia guoko gwaku kũrĩ tha, na nĩgetha ũmũrĩithie na ũmũgitĩre Ngai. Baba witũ hamwe na rũciaro rwake Ngai, nĩ tondũ kũrĩ angĩ marakũrutĩra, nĩ tondũ baba witũ agĩkũririkanagia baba witũ atĩ baba witũ nĩ arathiĩ grade 10 mũthamaki, na rĩu baba witũ wa matu-inĩ Ngai akona kũrĩ ona ũritũ Ngai, maũndũ-inĩ nĩ kũritũhĩte mũthamaki, no tondũ wa wĩra ũyũ waku baba witũ wa matu-inĩ mũtumia arakũrutĩra, mũthuri ũyũ na mwanake ũyũ Ngai, mũirĩtu mũthamaki mwega, maririkane no meke maũndũ mega. Tuĩka wa kũhũthia ũtungata waku mwathani, na nĩgetha andũ aingĩ baba witũ makũririkanage baba, na nĩgetha makahotaga baba gũtungata na ngatho. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ waku na mwathani witũ Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen.
Ngai akũrathime mũno Maritha, tiga gũthiĩ wĩgwete rĩtwa ũgatũthi na mbere. Nĩ Maritha wa Njirũ, mũtumia mohere mehia make, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Na thoma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ rĩrĩa gĩkoragwo gĩtungatĩtwo gĩtongoretio nĩ John Gĩthiri, ndungata yaku no mwendete mũthĩnjĩri waku. Rathimo. Amarĩtwa njĩtagwo Beatrice Njoki, na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũthura harĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ akanyamũra arĩ niĩ ndĩ mũtumia, ũguo ndĩ mũtumia, na nĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyia nginya na gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tũtuĩke a gũthathaiya rĩtwa rĩake tondũ nĩ rĩnene. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Ann Waithĩra kana nyina Njeri, na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mwathani witũ aroneneha. Amarĩtwa njĩtagwo Rachel Wairimu, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũndekera mehia. Ndĩreiga kũmũtũrĩra na kũmũthathaiya na kũmũrongoragia matukũ mothe ma muoyo wakwa, na Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, mũtumia mũiguĩre tha nĩ Ngai, ndungataga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, ndĩ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthiri. Na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Ihinda rĩu rĩrahĩtũkire nĩ tũtwaranĩte karũgendo kega, nĩ mwanyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ona rĩu nĩ njũĩ no tũgũtwarana karũgendo kega, ona arata arĩa megũthiĩ na mbere makĩongagĩrĩra tũtwarane twĩ karĩko kega. Mwĩ karibu sana, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kĩrĩ itũũra rĩa Ngomongo, na ũkiuma na mwena wa rũgongo ũgerete bara ĩno ya Northern Bypass, ũhĩtũke Marũrũi, uge ũigĩrwo Ngomongo, waigĩrwo Ngomongo barabara ĩyo wambate nayo ĩgũkũrehe nginya kanitha-inĩ, kana ũkore arata aitũ a nduthi megũkũrehe nginya kanitha-inĩ. Ona ũndũ ũmwe umĩte na gũkũ mĩena ĩno ya Rũirũ ũgerete Kahawa West ũkĩte ũguo ũgũkinya stage ya Ngomongo, hau hena Ngarana Energies Village in Road, wambate na njĩra ĩyo ĩgũkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church haha itũũra rĩa Njatha-inĩ. Woka nĩ ũkũhĩtũka borithi ya Njatha-inĩ, ũhĩtũke primary ya Njatha-inĩ, ũke ũguo wone booster ya Safaricom, ũkũingĩra na kabara kau kena kabros ĩkũrehe nginya haha kanitha-inĩ. Ngacokeria Ngai ngatho na ngĩgũkaribisha wĩtĩkĩre gũka tũtungate twĩ hamwe, we wĩ gũkuhĩ ũkaga tũtwarane thĩinĩ wa kanitha wa Njatha-inĩ, ũka ũigue ũrĩa tũiguaga, ũka ũcame kĩrĩa tũcamaga, gĩgatũma tũkenage tũkĩrokaga tene nĩ tondũ wa Ngai. Na nyũmba ya Ngai ĩkoragwo ĩhingũre o mũthenya o mũthenya, koguo ũngĩenda gũthaitha Ngai, karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩ ũgũka ũthaithe Ngai. Ũngĩenda kũrehe ũndũ wa ũteithio wa nyũmba ya Ngai, karibu sana, nĩ ũgũka nĩ ũgũkora ndungata cia Ngai o mũthenya, na Ngai no egũkũrathima. Mũthenya wa Thursday nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro, ndungata ya Ngai nĩ ĩkoragwo gũkũ kuma thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ harĩa Ngai arĩ mũhotithia, koguo karibu sana, wenda mwaranĩrie, wenda mũhoe. Ona mũthenya wa Sunday athomaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Njatha-inĩ, koguo ũngĩenda mũhoe nake wĩ karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na koguo na arĩa marĩ hakuhĩ no ndĩramwĩta mwĩtĩkĩre mwaki wa ngwatanĩro ũthiĩ na mbere. Thursday, Friday nĩ gũkoragwo na mahoya ma athuri ũtukũ, na Sunday nĩ tũgĩkoragwo gũkũ, koguo Ngai amũrathime.
mahoya ma o mweri me mweri 6 mweri wa keri, na ni mahoya ma kuigua mugambo wa Ngai. Ona mowe karibu sana, na nitwarikanire muthenya wa Sunday tukirana tuhoere muthenya ucio, tukirana nitwambiririo hindi iyo, na ni njui no turathie na mbere tunyitanire horo wa mahoya ma kuhoera muthenya ucio, nigetha Ngai arekererie mugambo ukuwigua no gukuguna. Na kuoguo Ngai amurathime, amwike maundu mega na motugi. Tucemanie hindi wengi muthenya wa Sunday mathaa o tamacio tuhotithitio ni Ngai. Ngai amwike maundu mega na mautugi. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru.
yũka itũrũthie akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoimana